na muthenya wa ira riria mutumia wa Samidu niwe Eddy arakorirwa kiyumiria na gukorwo agitenderia na kumania ndeto ciothe kiganga-ini akiuga maria akoretwo akigerera kihiko-ini giake andu aingi muno nimarakorirwo magikiyumiria na motaro matiganite makiria atumia makimumiriria na wa mwico uria uragikorwo utetereirwo muno na njira nene ni mutumia wa Muigai wa mbere uria uikine ta NJERI wa Muigai na uria uhinyagiriria andu aingi muno na kumaumiriria ati andu makorwo makinyitirira ihiko ciao na aragikoretwo agietererwo na njira nene muno akorwo akiuga tu kaundu kegemaini na ndeto icio ona kana hihi akorwo akiumiriria Eddy na kaundu kamwe Eddy atakugweta Eddy NDERITU ritwa ona kana atakukuhiriria topic iyo ya Samidu na atumia ake akorirwo akirekereria ndumiriria uga did you know that some problems don't go the solution is to outgrow them yourself happy sato agikorwo akiuga ati mathina mamwe matikoragwo magithira Eddy mundu ni woranaga gukorwo agikurania namo na andu aingi muno magikorwo magitikaniria nake aingi muno makiririte na ndeto icio cia mutumia wa Samidu makiuga ati ni kawaida riu akorwo agitikira ati kanini ndagukorwo akiuma muturire-ini wa muthuri wake makiria riu makiri na twana twiri no ati we ni gukura ni gukorwo guikarania na o eri na wa mbere auma mutumia wa Martin waja ni turoikine ta biti wa maitha uria akorirwo ugicokeria mutumia wa Muigai ngatho akimwira ati tiga ni we kihiko giake tingikoretwo hau kiri akorwo akimwira I understood that through you my teacher nake NJERI akimucokeria you are a good student my girl kuona hau kabere ni twakionete biti akiuga ati NJERI wa Muigai riria kwari na nditimurano nene ya Martin na mutumia wake wa mbere niwe Ruth wa mam NJERI wa Muigai ni watuikire wa kumuhoreria na akimwira ati ndagirwo gukorwo agitiga kihiko giake Eddy agirirwo kuran uria kumenya guikarania na mutumia wa Martin wa Janeti wa mbere na ciana ciake na Martin wa Janeti na ungi nake uretwo Lucy Karoko akorwo akiuga perfectly said but please rescue our girl she needs you more than ever mwarerie kiugo kimwe ngoro yake ihone mami na uyu agikorirwo akiririte NJERI wa Muigai akimwira tu akorwo akiariria Eddy na akorwo akimwira kiugo kimwe ati gwa kahinda gaka ni aramubatara muno na atia mwariria ngoro yake ni gwikorwo ikihona na tukigeterera tukionekana hii NJERI wa Muigai ni agwikorwo agicerera mutumia wa Samidu ni thengi ni kurora video ino kindly make sure to like and subscribe.